Wale ambao wanakaribishana ni Kambui Parish. Kwa hivyo Church Elders kutoka Kambui, tafadhali tusimame. Church Elders from Kambui. Ni wengi. Haya, hawa ni baadhi ya wale ambao tunahudumu pamoja nao. Kwa hivyo wainue mkono hivi wasalimie kanisa. Najua kanitha mutikigeithike mwageithio mukakigeithika. Haya. Thank you so much. Ofisi baki kama imesimama kama wako. Haya, we have our pairing elder Emily Nungari. Amen. Okay. Haya, naona wengine kama hawako. Haya, asante. Wazee wa kanisa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa ni wakati wenu, tusimame. Mahali unahudumu wewe ni church elder. Haya. Tusimame. Haya, si tuna group kubwa. Ginya mundu witwa Bull haria. Asante. Haya, mukigeithie kanitha uguo. Haya, kanitha ni wega muno na tutanageikara the wa mucogu tondu ni akinguhiriirie ageithanie on their behalf oige uria elders acio marakiuga nigetha tugithie na mbere. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Jetagwo Helen wa Mucogu na ni honokete. Family ya Monica ni turarehe condolences o hamwe na elders acio angĩ othe twĩ gũkũ. Ni turacokia ngatho igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ndungata pamoja na familia yake. God be with you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jetagwo Pastor Elijah Kumarari DC. Athuri a kanitha wa PCA, kanitha wa Masakaya na makiria family ya Maitu Monica. Bwana Yesu atukuzwe. Amina. Muriega. Niki kama makirio no horo wa mugunda. Mwatumona ni ndi umenei. Ndamenya na ndigocoka kora ndiguthie na ihenya. Tondu ndacoka kumenya mukiario haha ati nyumagire mugunda tondu nikuo ngatura. Riu we oregagira mugunda umeraga mugunda. Ndikwenda kuya mahinda maingi no ningwenda kurehera mbirambi ciakwa cia Masakaya kuri family no ya mzee na Maitu tondu family no hari nie ndiri mugeni mkurio tondu ni twamenyanire tene muno ona muiritu wa gikohiki an ne nie ndari MC kuri PCA ya mugutha na ona kuria njikaraga ni ani uyu nyendeirie mugunda ucio na muthuri ucio wake muraigwa gitwo Njuguna Kigunyu ni rigo twamwitaga niwe wanjakiire na koguo ni family tumite nayo kunene muno na ngamamenya na makiria ma uguo Kigunyu ucio muraigwa kigwetwo to ni athire bururi wa America ni wega mukamenyaga andu aya mena mundu nja ya bururi niwe ukoragwo ari chairman wa kanitha wa JCM kule bururi wa USA. Uguo ndoka haha njukite ta askofu wake na nikio tukite tuli andu aingi wana JCM. Unaweza kusimama mahali mko kama wewe ni mwana JCM, simama tu muone ya kwamba tumekuja tukiwa watu wengi ili tuweze kuwakilisha our brother. Asanteni our brother John na nikio tukite na makiria maundu mothe ni ngwenda kumwira undu umwe mundu ni aikare gwithanitie na Ngai. Ni ndona rugano rwa mutumia uyu nginya ndaconoka miaka iri anjirie gutungata no tungata uria tungatite ndana mutumia mukuru hari karia Maitu akiuga fundithirio Sunday school ni mutumia uyu ndeuria hihi twakoma ni tugathomera rugano ta ru ka tukandikirwo karatathi kena paragraph 3 guciarwo guthoma kurua gukua tondu mundu tatungatite ndekagirwo maundu maingi ona rugano rwake rutige magio ndirona hari handikitwo celebration of a life well lived kuri makandikirwo sunrise sunset tondu uguo noguo muturire wa urekaga atia iro cio ngitungata Ngai no na indo ciaku na mwiri waku na uhoti waku Ngai witu amona. Jitagwo Bishop Ben
ndungataga kanitha wa JCM haria Ruiru na githeo na inyuĩ mũtigĩte tũcũthagĩrĩria nikĩo tuga nĩ kanitha wa andũ othe ona ũngĩũria mũndũ ha JCM ũrĩa kũrarĩ wiki no arĩkwĩra tondũ nĩ mũcũthagĩrĩria no mũgetua mũtirona tondũ ndĩrenda nĩndetĩkĩrio nĩ mũtungatĩri mwanake twĩ nake haha oke ageithanie tondũ nĩ tuoka nake nĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno mũno nĩ mwanake mũnini mwega mũrata wakwa na githĩ maguta matiragwo matĩane ona nĩ ndĩratĩa maguta make tondũ no agĩciarirwo nĩ mamu agatuĩka mũndũ wa bata nderwo akĩgeithanie na arĩkia kũgeithania tũrĩ erĩ twĩ nake mũtungatĩri niĩ hujagia kũiguanĩra tha niĩ ndiũĩ kũhunjia kĩndũ kĩngĩ nĩ kũhunjia kũiguanĩra tha na andũ mahonoke tũheo cũcũ ũrĩa mũkũrũ piũ kanitha ũyũ tũmũhe kĩndũ cũcũ ũrĩa mũkũrũ piũ gũkwetagwo atĩa ũrĩa mũkũrũ biũ nĩwe mũĩ nĩwe mũkũrũ biũ nĩwe ona wĩtigĩraga kũhutania nake ũguo ndũkamwĩke kĩũndũ arie atetagwo atĩa ũka cũcũ ũyũ nĩwe mũkũrũ piũ gũkũ ũyũ nĩwe mwĩtigĩrĩte mũtikahutanie atĩ ũmũgũithie agwete ũka waitũ niĩ nyendete andũ aya nĩwe niĩ kanitha wakwa wĩihũire aya atheri koterega kũigua ũũ ke mwana kĩo ageithanie tũkũhe kĩndũ ũtũrathime mwena wa kanitha na shirika arĩa mokĩte kanitha wa Macakaya mwathani arogocwo mwathani Ngai aheo goci arĩa tũtarĩ twacemania nao njĩtagwo Kogi witũ haha Gatondo South na njũkĩte nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno nĩ aratakwa ahenya na njoka na mutumia wakwa na ndoka ngirudi mukaririkana mugwete ate mutumia ucio ndarutaga thiri cia muthuri uriku hindi ugakorwo njukite na mutumia wakwa nigatha nake akaiguira handu hariku handu hau koguo ndikwenda kuhura uteti no ni nguka itura riri ndimuhoe kura na toria ukoragwo honokio ni musimamo onaguo siasa ni kuri musimamo na musimamo wakwa ni ati ndire mahitia njikite no kwandika kioneki na ndemwa nene ngamwira tu kugigakinya hindi yo kwenda-inĩ kwa Ngai na kura cianyu ndimutandukĩire nguo cianyu ciothe mukahe kura cia gĩtĩ gĩa seneta Ngai wamuoya mũne na mũrathime rĩu Kogi uga kuma ũmũthĩ nĩ wa ngirũndi kamauga atĩa rĩu ngirũndi kĩheo ikĩndũ mũthenya wanyu nĩ warĩ mweri wa kĩ mweri wa 8 o wetandatũ mũtigagĩtũhũre ĩndĩ yo rĩu nĩguo niĩ ngarehe ani ũkandirikania ngakũrehe ĩtiguo aya ngũrutĩre cia cũcũ kana aya auga ndĩmũrutĩre ũguo cũcũ niĩ ndakũhe 5,000 nake akũhe 5,000 icio nĩ 10,000 ndiwĩke kaũndũ ĩni ĩtiguo asanteni sana nĩ gũtukirĩrĩria Ngai amũrathime asante sana mchungaji nake Kogi nekirira mutongoria wa ngirũndi ciringi 150 no mugure kiria mukwenda kana mumire kambi tondu mugatura mugunda Thank you Bishop Ben ni wega na cũcũ akĩmũrarwo maikaranĩtie nau tondu agagĩthiĩ gũkaya cũcũ ũikare wĩ macho na ndĩ haha nĩ ngũkũrora aya thengio mũno rĩu twĩna atungatĩri angĩ erĩ tũkoragwo nao o gũkũ o nĩ atatũ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkire Bishop wa kũrĩa Mũkũyũ nĩ okire na nĩ wega mũno rĩu ngwenda maheo mic nao marũgame matũgeithie nĩgetha tũkĩrĩkie kĩbindi kĩu Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ni wega. Asante sana. Moderator wa Kabui, Reverend Gachwe. Ni tondu wa ihinda riri. Ni njĩtagwo Lydia, muthoni wa Kahiga. Na ndi muhonoku. Ndungataga thĩinĩ wa parish ya Nyari, kũrĩa Nairobi. Na nĩ tũkĩte nĩ tondu wa Bwana wa Werũ. Wa Werũ nĩ memba witũ. Ona no wega gũkiuga atĩ andũ a Mũkũyũ nĩ tũyaine mũno na andũ a Mũkũyũ nĩ ndĩramona gũkũ nĩ tondũ itanatuĩka mũtungatĩri wa Kala
twatungataga nao ndi mutungatiri wa yuthi o kahinda kariho na ngagicokeria Ngai ngatho. Thank you so much twire family. Ni kuri Ngai uroranaga na we ndakuaga. Ngai ucio ndakomaga mugunda ithuĩ tugikoma, koguo Ngai ucio ndakuaga aturagia njiarwa ciothe acimenyagirira. God bless you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Rĩtwa nĩ Isaac Kamau wa Mĩgwi. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hudumu presbytery ambayo ni jirani ya Ruiru Presbytery katika parokia ya Mukoyo, na moderator wa Kambui Reverend Gashwe. Asanti kwa hiyo nafasi. Tumekuja na evangelist wangu Bwana Masharia, na hata youth coordinator and youth children mentor Winfred Auma, na tunao wazee wa kanisa, nadhani walikuwa wametajwa lakini ni vizuri wasimame, wale ambao walikuwa tumetumwa ili tuje tusimame na familia ya Andua ambao tunahudumu nao, pamoja na washirika wengine wa PCA Mukoyo. Simameni pahali mlipo, kwa sababu tumekuja Mukoyo fraternity mutari huko meja niguo ndirerwo na ngimeko uria balcony. Thank you mchungaji. Sio tabia yangu ya kuja nikiwa late, lakini nilikuwa nimekuarifu pahali niko, and when I was through I just came. Praise the Lord. God bless you. Thank you so much. Asante watumishi wa Mungu ambao mmekuja kuwa pamoja nasi, na Mungu aendelee kuwabariki. Ucio ndeta bishop wa kuria Ruiru, uguo wona Bishop Ben agika riu nie ni ukunengera orocio agika ati ni njui ndunamenya ni atia guguthiana mbere, no riu ndugagithine ni tukwaraniria. Haya, sasa wengine wote ambao wamekuja tukubali ya kwamba wale ambao wameongea wametuwakilisha. Kwa hivyo salimia jirani yako, mwambie hata wewe umetambuliwa na umekaribishwa. Itakuwa vigumu kuwatambua wote, na sote tunafurahi na kuwakaribisha. Bwana awabariki.